ore tiende ke umai ko ria twitaga Isamara nani gemera it's God who blesses ngai urathimaga ni ngai urathima mutikanaria ni uguo yes ni mwiritu wa gawira muthuri kwa hingicana economy ri ikarora gutagireire riu na maundu maturama yes karirikana ni ngai wikaga atia urathimaga ni ngai urathimaga na Mungu ndiye akona jibu lako la mwisho yes kiugo gyaku kia muthia ni ngai wikoro nakio oko riu mukora kwa nina riu maundu maingi by then toba kuiga ngai kado amona weri ya siroa no uginyite tu uginyite kana thina uria ndite ri ako wikuo we kaigira kaigi umwirage na kahora ndio yonanitie nginya kia tukinyite ndio yonanitie ni arega kwi manifest yes no menye by the way utura no wikire gituma na andu mate mwihoko muno muthuri uyu umenye atiriri kaigi na kaigi ri mundu amba kunengera mabataro make ngai kuringana na uria arerirwo kuringana na uria oi na uria aiguaga wanyita koguo mabataro maku mothe amba kumanengera u ngai tuge okorwo ni ta mutumia muthuri wake ne matigana kana okorwo ni muthuri mutumia wake ne akua mathina make amba kunengera Jesu ukamunengereria na ugacoka kanitha-ini kana ugakorwo uri kanitha-ini wanyita riu unfortunately riri ugakorwo wica kahora no nduramenya wanyita wi kou no riu na kuri othiete ri ngai ndangikumirira tondu ngai ndageraga njira iriku ngai ndageraga njira yo kana ndukaneciria ati maundu ma they just happen apana ndakwirire atiriri ungithie kanitha taceraga roho wa ngai and I'm telling you and I can attest you to this ungithie kanitha taceraga roho wa ngai gutire undu omwega ugakuma thutha you have no nginya ukorwo wi mundu na uramenya atiri hari urathie ni ha nwanyita to kuri oguo ati oguo ndakwirire ngikwira atiriri ni kuri maguta nwanyita na maguta maya marike guitiririo muthenjeri ngai ri macio nimo maoparitaga na nimo mamunengeraga connection yake no cio wakiri atia wa mobile no ria wamuitiriirie maguta because is the higher power riu we nawe ri utura uceraga kanitha cia minyonyo nwanyita niguo turaga na no wetereirie atiriri na no uraiga ati ndukanariga ri ngai wikaga atia urathimaga ni ngai urathimaga it does not operate like that it does not operate like that tondu kaingi na kaingiri unyita kanyamu karia we nako ni tondu no urakirwo ugakirwo ati waheana na kameni ukagairwo na kameni waheana na gaitere niguo rero koguo ri no rakuri uraneana ri utie kindu ngihanda kuu kimere niguo nothing utie kindu ngihanda utira kirathimo giku tondu wariri ni kanitha ritwa wanyita ni kanitha ritwa kanitha ucio hana thirikari very corrupt wanyita koguo ri na kou ni kuori na niu ni kuorenda ati ngai akuririkanire ngai ndagikurikanira kou ke guteithie ngwire ona gukira gwatiriri kwi mundu aimite Jerusalemu agathie Jericho wanyita mundu ria wahuritwo waririkana aimite itura ria ngai agathie itura ria waganu koguo menya kwe matura ma waganu na no korwo wi kou tondu mundu ucio athire handu handikitwo atiri uria athiete gwika koguo we no wikore wi kou wi kanitha-ini wa Jericho wanyita ni kuori we utigete Jerusalemu you can imagine taru atiriri ta imagine taru atikata mirigo yaku yothe na mathina maria we namo gwera ugura gere gituma mundu agiragera ngai ati ona no ikarire muno no ande hari ori no anyita hari ori by the way how ori no hatuma wone ta ikarire tondu we hari ori ri tiho akorago niguo akorago hau togetinda gaitindo ine cia atendi wetereire ngai ku acha ndukamuona ugakimuonera ku ukamuona ndukimuona roho wake ndagacera ku atiriri no utindaga na ndo wacio karathimu ndathikiriria ngwire mutumia uria wahairwo kana mutumia uria I think it is Elisha or Elijah umwe wao wanyita ni hari mutumia waturite barren for the longest time na Elijah hitukagira hau ri mutumia ucio ri akiona ari wega muthondekere nginya handu hangi angeigagirira riria rekati arathie na akamurugira kindu gia kuria no anyita ndacokire ngimwira atiri mutumia ucio ona muthuri wakwa ri ni wa ario athiriti yake ya nabii no anyita athiriti ya ario nabii ndari mu nabii no ari wa athiriti eriku thiriti iyo kama kama mutumia ucio mundu ucio arije ni amurathire na ngigia kana no ta imagine kwa re group ine ya watch erija na ngiamurathire
Ndagwira atiriri maundu mangi ne ari ugukoragwo by the way ne hari ori ugikorwo wi kanitha ire taceraga roho wa Ngai ande tanjira atiriri kwa makezi saitaci no raceraga kuu gutire rwireke twari oro ama na kwina makanitha maingi muno guku Nairobi ino magoragwo nginya na nyamu ino itagwo aja morning glory na lunch hour prayer magoragwo namo no gutire handu Ngai ndaceraga kuu niguo no anyita Ngai ndaceraga kuu tondu thamaki ibuthaga na mutwe no wega wambe wandacari kira kiratuma andu manoge na magaikeria Ngai moko Yaria mararumirira atiriri Kata atiriri kanyamu gaku iringa riaku na kiria giothe wina kio kia mucara ri wakeneana kou wetereire mwathani ugacoka thie kumuohia wainuka no neanire kiria akoete inya wa gwetha 10% itagwo taithi no neanire ugacoka thie gweka atia kumweterera ugathie kumweterera na kana na ngarire ri haria etagwo mawe bini ayite no mbalozi na mapeive ore oneire kana arezi ore kugura V8 takiwo muneire ela musara wakure hato ne hinya ne kainya othi ugathukume Ngai agitwete meciria Kata Ngai ni akohete meciria by the way Ngai ni akohete meciria wambe wicirie we wiurie na handi ukunoga tondu wari rukineanite ukaneana ugacoka riu ningi ukauma kou tondu rona na ikara ugathamira kungi ugathie kungi una kuore ugathie na kuo kambiriria ugakora pastor nake ni gwaka araka arabatia nyumba haria Juja ni warabatia agukama wega nari misu wega biu kuri riu andu akuma mukai ukera Ngai atiriri athie na kou ona ti warathimanaga aiko thiete kanitha gukungi kwetha kungi kwaga arathina makiuga ati ndukarathimwo ati ndukanarigana no warathimanaga we acio rathimaga marathime tondu ni ndona ni kamwene guku ala Ngai ni kamwene no ni kuri ari Ngai ndaracera atiriri ngwiraga mundu etagwo Loti ari etaga mundu gwitwa ria mama Ibrahim Loti we mwene nikore kirathimo ya favor hari ori no anyita gathuri gaka gutwarana na mundu gwitwa Ibrahim ri mwisho maroire kuria mundu akuritheria mburi ni uria mburi ciako na ciekete atia ciaingihite no githoma kirikaniro ri ati handu kandikitwo ati nikakarathimo aca no ni mwarambia kurania atiriri we riu tondu andu akwa naku ni mararwa ri tugwika atia riu nake kimwira atiri wicagurire uria we ukwenda no ni tondu ti ati ona handu handikitwo ati nikahoyaga aca mwisho by the kamuru kau akiri kurutwo karutirwo ituraini ria kuninu thiroririkanaga Sodom na Gomora no hari ta imagine atiriri atiri handu kandikitwo ni karagia na Ngai mundu ucio atiri handu by the handikitwo ati Ngai ni amwariirie no arathi agitongaga arathi akigiaga indo why you see ni hari ori ni hari athiaga na hari na mutindaga nao aria mutindaga nao ugitindania na thiriti ya nabii okorwo ni mwana urenda no uriona utiramakania kawe munabii ka nduri no ugitwika ati kuria uceraga na kanitha iria uthia na aria mutindaga nao gutire kindu gitagwo the spirit of the Lord aceraga kou and I'm telling you otorota ithaga ukaneana indo ciaku ugacoka ukanengera Ngai mabataro maku ukoria nete mwathani itagwikire ni master wanyu agatongia TX kanitha gakwira meuteririo oguo na ni ukugea yaku Ikasadi bale ni anire na muhothi waku aneana agatongia V8 kanitha-ini akora umehutie na ihoya riaku we na kire giothe haria hothe ugakinyitha maguru ni hatwika haku uriria nyamuteo gicuma take gatigia goro oguo gicuma ocio ni mo biashara mwinanga kou Osoga na ngataire kirathimo kou no thio gatere kirathimo hadi we-ini ndoka mwathani ndathimo na hadi we tena ndathi hadi we-ini ya oria ya kamujoro kana haria Juja waruga baale Juja Addison urugamete ogwa muthuri ucio brata wito ugagete ndenda kwigwatira kirathimo ta giki utithia oguo tondu ariri because there is a way that God operates na ni heragwo atiriri thiini wa Galatians yugaga atiriri Ngai ndekaga atia ndanyururagio niguo no anyita ndanyururagio ndungithie gutaha mai kada twari uhoro wa ma ati wauma haha
wathie gutaha mai wanyita haria wathie gutaha hatire gathima hatire roe wagithie gutaha ku ate Ngai ni agutuzora githima wathie kanitha-ini uramenya uguticeraga roho wanyita ni andu akakara ni biashara koko ni kwa watonyia maguru maku wacoka haneana gataithi gaku hatire kendo gia kinya hatire ndogo kana mucingu wigie taithi yaku wanginyira Jehova niguo wanyita ciatoka ciarirwo Kiambu Road na mababy hare haruta akora mutungatiri wanyu na Chivas rigao VSOP na VSOP arambe kama tona yo kamaka ane taithi yaku the taithi yaku ni weyo kwagwo ni kuri by the way na no ngenda kurate ni kiwonaga andu magiikia moko ukonaga Ngai taikarire mundu kana gutari Ngai exactly mundu ucio agatiga na uhoro na akahorera ru agaikaraga ta munyama ethino ndari recognize there is deity ndari recognize there is higher power ndari recognize ate ni hari ucio wa mubire nake muiga thino amakehera no by the way ni ma frustrations ici ni these frustrations simple thitha go by the way it's not a joke no ando I turari uhoro wa mukaiguaga ati andu na guku by the way ni kunyogwo maranyonga gwo makirwo ati mundu akwirage ati ni ukuona Jesu ri ni ukuona Jesu ati ukuwa kuwe na rua nikege tigaru na ndiragwa kwena kundu kuragwe tuka twika amwe matire na ciiga imwe they were harvested before they died mundu akuohetio guo nigetha kugethe na hindi yo ni taithi wena urenda gukua nigetha ucemanie na Jesu Iko munengerete tuindo twaku tuothe wenderenda katarenda kuona Jesu ucio arakwira we tiriri we no ngithura kuona Jesu no ngithura agikobe arenda we indo ciaku munengere mbia we atigwo we agutume mukonane na Jesu atiriri kirikaniro-ini ri eka mundu kamwe gakorire Jesu akimwira murutani nie mathani mothe ne hingagia wanyita mathani mothe ne njega ne hingagia na karaia na Jesu gatiraria na Makenzi aca na Jesu mwene akamania mathani mothe na morutani mothe ne hingagia na watho wa mutha wothe gutihita hingitie riu Njoroge igika nyigetha ngona muoyo Jesu aikara thi wendi indo ciaku uka unumirire mora ne irwo hau ati andu age agoka wendete kirikaniro-ini ati andu age mora ne irwo hau uyu ni Makenzi kana pastor wanyu urakwira atiriri ati kuthie wendie kindu giaku wena ki urehe no je ni mundu wa thi uri ari mundu wa Ngai nitwaguo kuyuria ubi uri wari na mundu ucio there has to be some wisdom he ran away from Jesus yes na ti andu andiketwo kana athire kwa Saitani kana athire ku na we tiga mathani ma mutha ati andu akwa we mwehia ona we mwehia kwanja we ore wendia indo ciaku nendia wetereire Ngai akurathime ukaneana wetereire Mwathani akurathime Ngai akuhete kiu ni kiorane mahiu maku kana tuguku twaku kana kiria wina ki no rane kwi mundu utoi Ngai ndoi Ngai kana matioine na Ngai ni oi Ngai no Ngai ndamui matioine ni muhuri wa biashara ni mukakara no anyita agereire njira-ini ya kirikaniro na ahuraga injiri wega muno na kimugambo kiria mahuraga nakio na agakorwo esawa muno na agakuonia agacoka kuma hau o maundu macio mothe gukwiraga ageka the opposite ya maundu macio we taithi yaku we anga mothi waku agaki ni ciara huthira kwihia kirathimo kingikiuma ku muthuri utire na Ngai ne kuheta wisdom ate tuindo tu nguhete nigetha uramate ndwethe haria hega ungiona kirathimo tondu atungatiri mario kuo yathea yega aitiriria maguta wanyita matari hati na biashara ti biashara it's not a business nati kanitha wa mundu na muka it's not a business we etha handu uramenya Roho wa Ngai ni aceraga tondu by the way you'll know them by their fruits ona aria mucirikaga nao no ukumamenya niguo wanyita kanitha ongi ndoi athuri mariagira mburi kanitha-ini na macoka makanyua ta mathanduku marana ma njohi Ogagiroka me no ni okorara ni okorara kona atire Roho wa Ngai gekele kia mana ko wacho baza mania na mararinga mugithi ugureke ngwire makaira moguo magokira mena nyamu itako hamani kadona Bluetooth
You will know them. Yes. By their fruits. Yes. Utawajua. Si unaona? Na wale ule werikia kundu gaida seraga na gaida riku. No anyita. Yes. Wewe thi we associate na andu acio na wetereire kirathimo ku. Ndakwira gutiri kundu ungitaha mai. Mundu eiga ungikona mundu igirira mutungi uguo. Auge ndathie kugira mai. Akoragwo amenyete muno hari athie kumagira. Na hena mai na githima makana ni ruwi. Ni akoragwo amenyete. Kana ni borehole. Exactly. Yes. Na ndongiuma haha uthie kiria ati wathie maruga mathiaga mitu. Ta kina Zenta. Yes. Ko ati wathie kugira mai. Teno thie kuna ngunda na mitungi. Yes. Ogocokithio tu. Ogocokithio tu. No ngemera ndenda mitu. Ogwekerera wa wihurie. Yes. Ani ndongetuika ati kata. Na nikara na people are just becoming desperate. Yes. Tondu nimageretie Ngai. Manyita. Akauga ati gaida ndirikana. Arauga ati jamai muone samai muone mwathani ne mwega. Manyita. No riu ri mundu acamaga ki. Samai muone mwathani ne mwega. Wagithie kumusama kuri atari. Aza ndo ukusama kira wina kio. Kumusama kuri atari. Yes. Ugikimusama atia. Na mutungatiri wa Gwarari Kainjiri agacoka gutaithithia hau acoka kurutithia muhothi na harambe. Akabatia nyumba yake. Yes. Ukaigwa na kia kanitha kira mwacangira mugicanga mukenda kununuha gikoritwo ini riake na ria muka. No ina taito. Ina taito. Mwatuereirwo iruta. Mwagwe monunue. Ni uria mutindikite. Yes. Na mukigora kya kiu. Riu ni kanitha murabatia. Anyita. Yes. Ane akwamire tondu na biashara ingi araruta. Ena kurabatia mafulati. Kandu anaga. Kanitha icio by the way. Igathi na karuga mena gakinya handu. Ekondu twekira harambe, tugika harambe, tugicoka kuigwa mwene orozio. Ni athama. Ni athama. Maundu matona ire thino makanithari. Andu mauga inyari yaitu. Uthi no ya mabati. Arekirie gwake mbere ya ngeria kanitha mbere ya kanitha kigora na giaka muthi no ya mabati mwana ikare amenyete atiriri ti kono guothe Ngai ekaga atia akoragwo aceraga tueria nigetha umenye ho wa Ngai ari ori tondu wari mwisho no uri munyarara tondu ugukorwo ati ni worumireire akorwo ku ndaceraga atagikoragwo ngu umurumirire na ni akuhete meciria na agakuhe hakiri na ugi na akwira tueria umenye aria mukoragwo nao nia tueria umenye ucio urakuhunjiria nu tueria umenye nigetha umenye kana ni muitiririe maguta wa Ngai ati mundu wa pebiu aza na ukwira hutie TV hutie TV no hutie kahato kau kana gutura guza na mkono moja ya ingine guza kahaso oya moko igoro yerekereirie TV ni yako ndio arakwira ngo ande apete gukwira uike mana matatu ma 10 ndoge hutie taiketie kwira kondo na ingia no athirio kuhutia TV uwepo abona hautakuwa nawe araka to inuka tutaruteta wira wana tata twarikia safi Heze Ndongo no ina rubaro itago Bill Shiba. Oh yes. Ni mambo zamani kiasi bana. Anda ni rubaro taliro wateute. Ona kama sikana samwaru. Wali ngire muno aiguaga rubaro rwes chonjo. Na biti yo edethiaga deteaga. Kindu gitagwo uti wayo. Kono wele sawa by the way. Bill Shiba. Na roko muno amugeithie muno dirigeta gucemania nake maitho kwa maitho. Ndi amenya ati kuici kathomagako. Heze iko tutikaine nake haria bypass mena mudo gwitwo General Muhoho na Muhoho yes magari na Muhoho ri no
no ndo maiko makiriza yes so ndo kwenda mundu ya waikara maundu mahuthitie to gwerwo ni mwatha waikara huthitie maundu thia kumenyitirira muno wamenyitira ni morona maragitira andu hinya no thia kuitha muno ukomera na guku andu ini andu makuona ri mundu gukwira kaundu ndugeo mundu gukwira kaundu by the way ukaigua wega na ta imagine taru muthe andu nyuma na ingore to kuithia ni muthuri witagwo riri tumuitaga mushiru wa greenhouse yes alikuwa ameniambia kusalamia sana muno na de hado ni jugire mutumia makiaria na githweri na mutumia oge ndio mwira atiriri unajua saa zingine mwanaume tu anataka tu umheshimu muongeleze vizuri akule vizuri saa zingine hata hakuna kitu mingi anataka uone kwa jiguire ndoria kakutura gatumia acio mataraga ari angi uguo uria ate mutumia muthuri kirenda kuma ari mutumia amwiri ate no sometimes atire kendo kenge opo mwaneria wega tu muhegitio oguo tu ndu ukirora wega mundu mene nyamu ya githaka ni iza nani mo iza a man Timothy kindu gya gutemwo ogu aza no aiwo mutumia ucio ndejiguira ngirore ogi na mekwaragia na githweri amwira tu pengine anataka tu mwesimu muongeleza vizuri akule vizuri hakuna pengine kitu kingine anataka no ndu yatumia ke matigaragia na no indo icio ithatu ni indo cia bata muno jiguira ke mwandi kwa beta go ciria muno umuongeleshe vizuri yes umuheshimu na akule vizuri utire kindu kenge mundu me arenda na by the way ndui kwa matageragia yes ndaragia wega ndarugaga wega ndaregeteo ali arenda kwendwo azo ya ndamwikire mothe ni geria ringi mundu wa guthie no aguthie geria ringi njeni muthe ni gira waringaringira murango ugicoka ugithi ndu atereire kurora kogweterera uhingurwo ni guthie wathiro kiwa kugutire andu thina ni atiriri kaingi na kaingi ri munabii uyu mukuru ri narahitithia munabii uria munini kana uria mwithi it is happening by the and it was in the Bible wanyita kindu gitagwo information kana advice ire rapazi kuma kuri andu aya ari igakorwo ni na maundu maria o maraigua ni macambicure ari andu aya by the way taru mwire tuto maundu maria araigua ri kuma kuri atumia ari taru magikarania na wake rubari agikiura piu advice iri angimunengereria kana wakaimati ngere ndeto iria angimuhe cigia rume na kihiko na mundu aratonya akoboku ya kana urita kaimati ri nacio urerwa tare mwana uyu ri no yule ndare ra decide arenda ate la muturira wake na decide yes no aigwa ruo cio njiguira ngimwira nginya by the way surprise by the way yes ndakire ndeurie te kaguturaga andu a muthemba ucio na ari ingi njigua aigua gate aruma na aria nenya muciage thaka akane mato murume aria hona ona ngimweka atia ndamo getewa ni atagetio getewa ni avia kayo ni nyina uti mundu utatwikire kansura riu uti mundu utakoragwo ari kansura mundu azomoka o mundu akinya miaka 25 26 27 yaguo akoragwo atwika kansura abagira TikTok kwa kokete ugu ukanzwa andu akaumbira na goko ugu you see ni thirukirio ni maundu maingi muno sometimes urabatara andu megukwe kindu gitagwo sound advice nigetha riri we ona we ri nugakorwo ina choice no ugi atiri tareke ngeria underitwo ni ng'ania tareke nugakorwo tondu o mundu ena experience yake nitiguo o mundu ena experience yake tondu o mundu ena experience yake atiriri maita maria tu tarenda kunjira ati tari muiretu we college we na experience ya rume 22 ati acio ni makoretwo me boyfriend ciake no muringithania na muiretu wi college we na experience ya rumeri ati ona makoretwo me boyfriend ciake o ena 27 ri ucio no ekire athungu igerio online ucio ndoragia kwa nyina kurairwo no ndaruke haceka and is a choice
no kuri mundu ngiguikaria thi aguikaria tha kwa kindu gitagwo sound advice ohoro ria uri wama wambe ogerie no anyita ugagete unde rekengerie tondu maundu maya ona igwa ati ona gwacambiririo ihiko na ciathire cia ikurukire ri turi na iko cirugamite wega muno muno working very well. Yes people are working in tandem na kuria kungi no kurukuru wari kurukuru igagutu ati kansala na ni kurukuru aika thiko ithatu wathie mwahitani na muthuri wauma watuika kansala kana thio gatira nguno akwiraga nake atimia matiririka atimia matiririka nona ukigia mutumia ndenda akwerwo ndero ciothe acha mutumia ri mutumia macemania na kaireti matuika gatumia ri orera mwana ke orenda kuikania kana utatuite itua arenda ate na muturire wake arenda riu amenye uria guthiaga na mbere nigetha decide na mbiagerie maundu macio matatu omwe gitio omwaririe wega na ari ahune no angituika ningi ndarangerehe cia kuria kahuna ri akuria ki aongeria ki ona miario miega ngivako akano etua mundu ndukikirwo maundu macio nawe wi mundu rume na we nduri na effort yaku your effort is there no ri nurakorwo kona na kuingi kuria kurora ri maundu maya tu makuria na makunywa na provision ciothe iciekuo there is only that andu ni marenda muhungu tukothai na kuria ri na covid kundu matagukorwo makiviti wirikagireria kundu atirire ke ngwire let me tell you ukikorwo wi rectangle wi rectangle inya muno tonye etua yangu it's very hard na andu ingi gwo niguo makoragwo rectangle na kuingira haria thiini wa na kutonye etua yangu icora imwe igotigwo nja no nginya no mwaka no murirehe nguru tano no murigucania tu no andu itu nimekwenda maheo sound advice teo ri njugwe na guku icagi-ini maundu maya nimaigua na guku icagi-ini muthuri na guku icagi-ini ni gukorwo gwi kwega gukorwo gwi sawa by the way na because people are surviving na ma survive na ugi mena guo wi iguru muno tondu ti ugi wa mbia aca no guku survive ni undu wa ugi wa mbeca kuria ni kundu kwina maundu mega maracomoka kuo ugakoraga ati mundu toci aramwira atirigeria abogerie geria utanatua matua ri we abogerie urore mundu uyu ri utigire ni ahuna tondu ningi kwini ari haria kuria wanyita murugire wega abikiwe vizuri tondu guo gutuoga kingi nake nigetha gutue queen igigotua ati queen na ni uradu ati nie the eunuch the eunuch maria eunuch ni eunuch yari ngombo iria ciakorwo ci hakure ciakoragwo kwa muthamaki ciocita kindu atari ngombo hakure atari ciakorwo kana taru state ya ciothe ri makire kasdirete ndikoni tene nginya ciaita cesa maundu magerire muthuri that was very harsh. Yeah, it used to happen. Ngombo iria ciathutikaga ati nicio irarutaira kwa muthamaki nicio ngikuira kure uti undu ngengeria ku utari mwike ati na manyoroka kunyoroka pesa droni zitu manga tu ikaumira na matumakaraia ta Pastor James matumakaraia testosterone wajita eure wendere na gugutua queen we na ora ndu ange yunuku ameta yunuku kare ngi ora ndua tutikira ini mwe ati chance urahe ya gugutua queen acha and let me tell you otwa mundu queen in your own way digata gutwe nyina aburu queen uria tu anyina ngari queen acha it is in your own way no hoti waku no anyita no hoti waku ona gukirimisia ikaragwo neturanagio ti ati ni tondu wotonga ona ti tondu waki no ndo acigo iria ciumaga tu thiini wa kanua ciugo iria ciumaga tu thiini wa kanua ati hega thuri tu niko gatiri hoti ucio munene no gwako matire bara matire ngorotano tondu ona gatire kwegomera gutire kuhura na githuri no anyita na no mucio cio by the way ciana no
ndarukire ti atinda rukire haya matirare makahono ria kwagwo ni kuri o kahonwo no gikeno kiria gi thiini wa muci ucio Kata gitire ithabu gikeno kiria ki nyumba iyo oni ukora ko o meci ino eri urakora guku guo rai guku na githe ndwagikuo na kia burudi na kuria kungi urakora kwena ngari igere cia milioni 4 na matiraraniria ngimia kigima niguo wanyita ona gutire gia kuria kou matirare tete gutire gia kuria matirare ona kwena gia kuria acha matirare nginya kwena gia kuria ona urakora na guku guo ma wakora gathuri tukakoge sawa Aka Ugathekagia mutumia wake by the way kaigua story muthuri wake kaigate nie matigane ngoro no yake ningi amuteire tene Kongo ti horo ate wa indo aza indo no menda nete taki mathiaga hamwe ria yani ukona atu kakapu kega ari we ngimira na ukona nyina ngari thiko igiri abagia kuria kare karekete oginya kora ari munyite kiranyi ugara makimira jere mwana thukuru ade go satisfy alageria kwa busy mouth ongwe wana muinge muno ugete mucomokaga na hau ati mugathie mukavani na nyina wa ngari twaithwe twaikara handu thi agaikara hau akanje ndora renge katwiikaranite hau gikunda mugethekaga methaiga muno ciuria ni icio riu kari ati kora yake uwa mera na atiriri ani thirito ya Kata ndikwa ndacokete guka na mukaha no kwenda na tu Njoroge tondu renge mutumia ucio aku ni akohete gitio ni akwaragiria wega ona no kugo mwina story cia kwaria there are things to talk about wanyita no ugatuika ati riu ningi is something else it's not pleasing the public atakumatira akenia ni orozi ona mametaga PDA public display of affection atwale limona ko irio agikoto ti obeto ogu awa ka uto ne ukugera buine matikekeira muzi no kumira mwana na tu na uthi ana tothi na kola izagire gutire maundu macio aza mata ona make ona arata icio gutire ona igwa muthuri agwate ona mundu ukogera wagera haha ri no njoni na muka no mainukite ogu anyita nake ni horo aramu uko gikeno there is happiness na kinyam karia kona kakarari one andu othe micie mingi na kuikoragwo sawa no na guko uguo ni pretension pretenders who are worse than murderers ni amoikaranagia nao hau koragia kana ni ukuringa shoti cia njaga maica ni pretender pretender who are worse than murderers ne ome hau maguthiurukiirie ugu ndio tu athiri udungi na ngorona bona maundu mange matishikaga tondu ariri riu nie na nie ndirenda riu fiti hari group yo riu ndetura nie ndire exago ndira covid yetura yangu tondu ni marauga wanyita tondu ni mareka atia ni marauga umere oguo kuya mutumia waku no bara umere oguo muthie mukacinithie kanyamara exit 11 no bara tondu ni mararia ungiona katagurire mukanyamari na makari amwe nginya ko scandal ya enda yocio ucioreke ngui ndeto gucigua guku gucigua gucigua no kona mutungatiri metereire hau ona ndakiona matiratheka muno mena plastic smile Gari korago no geria geria oguo nigetha ndukauge ge andu othe mahana tari wigwa mundu akiuga atiriri ai mimi siwezi oleka kama kwa nini ai kama marriage ni hivi naona siku hizi ai mimi wacha tu nikae ukamuria atiriri umeona nini ushaioleka
No, me myself. I ain't getting married. Ukamuulia terere, what's wrong with marriage? Akwe, it's everything. Mimi sitaki mtu akuja kuniambia. Ati mtu ati nikitaka kwenda mahali ati ni kama naomba ruhusa ni kama hivi na kneel down. Ati ananiuliza mpaka nimetoka wapi. Anampigia simu kuniuliza kwani sifiki home. Ati kwanza ati tunakula nini? Ai, na ni mtu mzima. Mimi siwezi kaa hapo ati nipikie mtu na ako huko na marafiki zake ati ananiko kwa nyumba nikimpikia. Makora magituera ajete ni na bro wako. Batiri adafu. Ndo hida ne redire. Adwali kare yao naone magire. Na maikanini. Wakabia kuogora twana twitu. Kora gwensambia kiwa to twitu. Tokora nako. No, tiatene ko wende kuona wao ko kana wamenyire uru kana wa experience re uru ne gospel re wa hujeirio guku ne andu mahetwe kazora zuto ni kazora andu. Marriage is still working. Yes, marriage is still working. Na konde wakagari akone ndagira ikire ria gatano. It works. Na gutire kindu atari nakio. Yes. Konde wakaga. Yes. No ale okasema ni roige gore yaku. Ukona it works by the way. Yes. It works. Thiuria urangiririe na kou gicagini. Yo ikarania na mbureri cia guku tauni. Itoiruke hazeka. Reke mundu athire na kuguo mekeneri-ini yake nirio kwahingica nile riu nake akiuga nake kumagia hau. We nao. Utajira atiriri tari muiretu toyu ri. Eigerire gatonyeri. Gatonye ni advice kwa kimuhe. Lakini ngapo mbele kwa kumanda kai kile nataka umeenda kwa nalu. Ni advice kwa kimuhe. Madaka ndaka kuika. Atena na kiazio. Matarania na gitoro makorani. No rimosio wao. Moke mabataneti nirika rimwe. Nakere au. Moke mabataneti ogu. Mabata moke makurite. Makurite. Nditiguo. No ri uramukora comfortable muno. Agero ayo maitoguga no ile wona na kia yani no na matiri na wecirio mwega. Eure, wako ngaro yajo na hakiri cia kwenda. Atoka kamwiro ra maigia ndete na nyina wa bohua. Na mwiro tu sana kia kona ni makeiko tikiaga. Kama yaga koka. Wani atu anaiteka. Anora we bururi ureke ngwire to ngaragu. Togota. Asa we maundu make maiki. Ono toru mone ara batara wecirio. Na gukigie na andu taru ni ungekora ri. Hindi undu igekuhitha. Ukumuyama. Kwira uige gwaku uria ui. Yes. No tinoke na kuigata gwa Kata. No go wire gitagu rageria kuingira thiini wa tura yangu yake. Yes. Awezi fit. Awezi. Sindio? Awezi fit. Kuna andu angi mako me hexagonal. Wewe nginiriku. Nada square. Na square. Na saku. Na saku. Sako ni joru no ingire hothe. Handu hothe sako ni joru. Sako ni joru muthuri. 254 Gatondo's finest. I'm telling you. Na kitu kitagwo focus. Yes. Focus ni tele ari ruonaga andu aya kamera magekate. Gutigirira. Ni akuya bicore yagireire. Ni akuiga haria center. Exactly. Ndugakorwo bica-ini ugathia-ini. Wana ne ruta ira munene muno by the way wakamwiria nigetha hinya nyamura itagwo ya click. Yes. Ahinya haria the click button. Akora arutete ira munene muno wa gukuiganania nigetha riri. Ninge agagiti headroom na guku iguru kana regi room kana nikira ka gukukerego ikurenga mutwe kana kurenge no ndi kuri by the way na no focus ni endaga focus ni wa maundu maingi muno in fact in everything that you do ka we biashara ni endaga focus nigetha riri ndikahane tereka atia teragwa kana balance no nginya korwo sawa focus ni kindu kia bata muno ndego gutondu wa riri na guku gitengera ri ni ndathomete kaundu kare kigite recently by the way gitengera kana keri by the way ana kere ngina ringi ana kemako maria magikania no rigana ana kera mayete bekithika aria menjete irima ni gutemate ire focus
acio matingianyitirwo nĩ focus marute thaira wa mĩeri 6 after mĩeri 6 magĩte kĩndũ gĩtagwo focus ĩyo nĩyo mekire atĩa mateire what the focus by the way you are kaput you are gone I'm telling you ndegwa na gũgĩtengera ri anake rĩ megũcira kũiya nwanyita na magacira kũiya kwa mũthuri ũkoragwo ciana ciake na mũtumia wake rĩ makoragwo nja wa bũrũri no rĩ mũthuri nĩ ũkoragwo mũciĩ ũrĩkũ na no mũndũ ũkĩrĩ mwandĩke rĩu rĩ na kũrĩ mwanake ũkoragwo wĩkuo na ihinda rĩrĩ megwĩciria maiye rĩ nĩ marekete atĩ ũtuĩria wega mũno na makona mwanake ũyũ rĩ ũtindaga kũu rĩ ndarĩ kuo ũrĩa mũndũ akĩtigaga hinga akamba kũguthũka handũ nao rĩ magakĩra na kũndũ kũrĩa rĩ nĩ tũrĩtonya mũthenya ũmwe tũkehoerekere tũngĩona kũndũ kũu nĩ tũramenya gũtingiaga TV gũtingiaga na no ngona kĩbeti gĩtingiaga na makaingĩra mũndũ aingĩ matihingũragĩra ngui mũthenya ihingũragĩrwo ũtukũ na andũ aingĩ matieciragia atĩ mũici tondũ Biblia yugaga okaga ũtukũ ngwĩci aingĩ matieciragia no oke mũthenya ũgatiga mũciĩ ndũrĩ kuo gũtirĩ mũndũ no ngui watiga waciringĩra na gũtirĩ mũndũ etereire atĩ ũngĩũbataire kũingĩra kũu na ndona ngĩarũgiri rwa thitima wa gũtiga oro ũguo gwĩ sawa na anake maraingĩra na maratua na maratonya maronera nĩ TV marandĩkĩrwo nĩ tũkũiya kĩrĩa nĩ kĩnanda nĩ tũkũiya ona kwĩna thimũ tũtaramenyanĩire kĩreka atĩa gũkũ nĩ tũkũiya rĩu o marĩ kĩrĩ-inĩ yo rĩ ĩtagwo mĩtũ harakati icio rĩ harakati icio mambata igũrũ rumu ya mũtheri marakora nĩ arĩ handũ igaga njohi nwanyita na nĩ njohi ici cia goro mũthuri njohi matarĩ mona kaboica rĩ na ma XO nĩcio ciĩ nyũmba ĩrĩkũ na ciĩ nyũmba ĩyo by the way anake rĩ mauga ke tũcame ona tigũcama nĩ ũmwe wao kũratuĩka atĩ arakunũrire ĩmwe akunũra arambaraga kubu ndiũĩ kana nĩ no ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ĩcamaga cukari ĩrĩkũ gacoi gacamaga cukari kanyuagwo nĩ atumia na meciragia nĩ waini no nĩ njohi ndũrũ mwaragambia kubu arera ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ tathikĩrĩria nyamũ ĩno by the way ndĩakĩgĩa na cama mũno ũcio ũngĩ na macukari ũcio ũngĩ nake aragambia kubu ithe tiguo marera na nĩtwĩke atĩrĩrĩ nĩtũcamage kũndũ gũkũ tũtikae atĩa tũtikae gũkorererwo makĩheana tũtikae gũkorererwo rĩu nĩ kwambĩrĩria gũcomoka no mena njohi manyita no manyitete nĩ maiya nginya njohi na maiya mena TV rĩu kwanja maciohete na rĩ na cuka worĩrĩ mena TV mohete na cuka worĩrĩ ona mena nginya laptop mohete na cuka worĩrĩ ndangwĩra gũte focus nĩ kĩndũ kĩũru mũno maraingĩra riko no anyita o mwana nyitete njohi ĩrĩa ndamĩreketie amenyitete ũguo na guoko tondũ ũracama cukari rĩ aragambia rĩngĩ kubu rĩa kerĩ arera ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ we nawe katĩa ona ekunda makĩrora rĩ magakorwo na kwĩna nyama cigwĩkĩte atĩa cikorugĩtwo na ciĩ haha ũcio ũmwe ningĩ aroya gĩciko njoithie ndaga gũkora ndanda theri ĩrĩa gakora ndai na kĩndũ maraikara thĩ rĩu ndũkĩrĩa ũrũngi magakorirwo makĩrĩa makĩnyuaga gũte focus marakorerwo nĩ mwene makĩrĩa makĩnyuaga nĩ mwene no nĩ mwana kwa wĩra ũramakorire aka mwana kwa wĩra nĩ mũndũ mũũgĩ mũno ona rĩrĩa aronire mũrango nĩ mũtue rĩ aramenya ona ndangĩamba kũingĩra nĩ kwamba gwĩtana nake ona aretirwo mwene rĩ mwene nake aramenya nake ndangĩthiĩ wika areta thigari magakorirwo baithe maiganĩrĩire magũrũ kũu indo iria mekũiyaga mohete hau na cuka worĩrĩ indo iria kũiyaga moheta ũrĩa cikaworĩrĩ gacoki kau ndiraririkana ũrĩa getagwo karĩa kona rangi ta mũtune ta mũtune ndiraririkana ũrĩa getagwo cuba ona nĩ whiskey anga nĩ ndũi nĩndamĩmenya cukari ĩnyuagwo ĩcamaga mbũno no ĩciandĩka waini na karingaga mũndũ wa nutachi karingaga mũndũ wa nutachi kau andũ ũrĩa marekaga kũnyua kĩrĩa rĩ
Thegengeri itoruka andu maigaga thegengeri ndiramatengeria muno ri tarutanagerio ukeruta bandaro kamugurira kau kana kakinyi visa acha ega client na nere kare nuthu na mzinga ona he 1 liter there's 1 liter I think there's 750 yeah there's 1 liter and there's 750 howe igacukari kega muno by the ona kaigina andu matiekeraga mai ni kaule kagate mundu eweta Mansaimo kaigwa kuria bebito kuinuka okaigwa kuria ndiri bebito rainuka ga cigara kama ya ni kahia beti ezuru amwira nywe thige kine kugeo ni njohi ndakonywa ni nduru kwire what the focus focus yuko godo moru mono moru makeri uko we unduria moru pio gutekindu gitagwo focus ongoro waingira kuia we waingira kuia igera uiye don't want the focus ni uguo you be lost you be lost ogo ni moiki urenda and urenda mohiki na no ame ano good time what the focus we gora mwirage meri tandatu wage kuriaga tarambara good the focus what the focus what the focus even in business why they get with the focus you are gone you are kaput wagiwo mutaratara ati turaigira ari twathie gwikona nona period turekeria hau tondu riri nyamo icio tigane gukiga kwana kiacio ri ndoyo na miciuve o mangiroheta na cuka makwe makanyuire mbere ona nyama icio ni tondu na kia hotu ona nyama icio no riu naguo ri no amenya nakio warikia gutonya riu batonya kundu ta kumambe mone gypsum yo yenyewe ri gypsum makamba gute focus wakitote azoge kiana mundu cio nezuretie bizere ya Kenyatta kwa kirete githii jona tari ya gucoro wamiona esuretio ku manage makaiga ati uno wari mau au kweli mai beko ya malaya mako ya ajoga mazi makora mundu ena collection ya beers tiga ega collection ya beer mundu uyu atonya abata the main bedroom no anyita akora jacuzzi yo yenyewe no anyita jacuzzi le koro ginya na batoni cia kuregulate na ndiko ginya na radio no anyita mana kwa bluetooth ari gwaterere koko kwa ndo makona swimming pool nyumba eko wasting time you are wasting time wanyita the time you are wasting by the way you are wasting time na ndo igiria matega focus no karora the kuria megwikaga no nginya uhingicana wende kana ndwende akono imwe taratara-ini woria ugwikaga no nginya ndu cio ngihingicana guthii atia kana guthii atia no tore uyu atari wati no utume mundu watuma your driver wamwira atiriri koguo tengera haria keno anyita ujoera kina ona turatira tukiari horo wake tuthiari horo wa muigu wa mikosi teigaga ati muigu ucio ndamuonire andorete ugu getwara harewe andu aigwa mundu Kamaro ere twagire ndereba agire munene nyeri anyita aginya haria hetagwo kiria ari Murang'ari no anyita akiona madam daumini ela kuvutwo na lero ni moigo cia rire nyina atiriri maitoka wana moigo ra kwera watomire ciana cia kwa itunde hia njuiri ola watomire vuto ira focus bwana iyo niyo kindu kiria kia bata muno wathie nyeri no anyita watereba kidogo guo by the way no karora ni ukarora ona ndu ingi matagithia mathiko oigwa mundu akwira ati tugathie mathiko mang'ania kamwe ari kona ndina gikuona ni turakinyira au mangu oi turakinyira au mangu oi nganyare arajira atiri ndagithia hurikite githemba ta kiu babe tuingire hau turia kanyama na tuikurukia na iri ai hau ri ria twakire tukirigana ko rathimo ri the 6 turagura na muthara bora thecerero toria riu tugwega kinya kibeberi ri turauka gwika atia focus focus ni kindu kia bata muno
in whatever you do. Yes. No karora by the way andu aingi. No na tari uri ugiuga ati ni kuinuka urainuka. Ugacoka ugeciria reke nyambe nyingire handu. Ndagika imwe kana igiri. Yes. Wanyita. Na already mission ya mbere yuma kuinuka. Yuma kuinuka. Ni guthii uguthiaga. Nduma mubango ino wa kuingira handu. Wacoka ndo ni kuria thogori aria unjei. Ugareke njoke ngikugeithagia muthuri thiete. Uiwa mundu akwira atiriri. Turanyira tuthanduku twiri hau. Ngie kaidra kigwa tumeta hau inyanya. Titumeta hau inyanya. Tegwa kwira atiriri. Ona kuria ngoroka go muthi dina roka tondu na mbia icio ndire. No yo la bagete kumira kuringana na mibango yaku ni ati okumira winukite. Exactly. Omira 5 by 6 okoro mucie tondu ni urenda kuroka handu karoka na tuvia we na tu to karoka twina tuvia to karoka uga kwira ati ni ndire haha Ota focus. Yes. Ota focus ni uguo. Ugo ikara the by the way na wikwana ni kuyoko iyaga. Wabe onye ucoka uga ati ni korogo. Yes. Tira korogo. Aza. Ni ota focus. Anakacio mayete mbeca na guku ri. Ndu ecio ndi maririkanaga muno. Tondu thina ya meri itandatu. Wirore marutete wa kwenja na guku rungu. Time ajiri. Ugakira broti gerungu. Ugatekania ta huko. Na guku uguo rungu. Ukirani ugatekania uguo wothe. Ugacoka the price. Ukamenyita na moko. Hago kamuhiki ugata focus. Mukanyiterwo marurui. Unairo cio. Niko ira to mari anyite. Ndiga no matura go thini na kesio. Niko ira to mari captured. Niko ta focus. Yes. Tono kinyokoro na head game. Yes. Yes. Na ndigucia moya ga mbeca icio tene magete hiki icio mahurwo mbica nacio. Ndwe kana magekenie nacio. Andu ana oria mombitwo ri. Ni meragwo muno to oria mbia ciethagwo. Azwa jale cio. Maundu mauthaga muno hario. Yes. Ugateki focus. Ugata focus. Tondu riu ri mwera na atiriri twathie gukiia. Nitiguo. Yes. Twathie kuia. Mwathie kunywa njohi cia goro niki. Na njohi no muke tondu mwari mission ni ya kuia ri. Muke sikuire haria murithie kuingiria TV ri. Niho muke aikarire thi. Ri ngithie kwena wathie kuia ambie kwirora gypsum ri. Ogenga Kata eno ri. Atio mission ni hutwa ri teku. Kwene. Yes. Ni otwire. Uyo pakwene. Arathi uguo kirora goko igaga atiri. Taina kevisa kere amani mahurito gai kinya na ciana. Hana ya gucorwe hana ya. Taina mutumia wake mani. Kwa yake mutumia muthako. Aleko ya muthire kuia. Muthire kuia. Yes. Tondu noi maundu mange menda magaikarirwo thi. Otagwenda ngwira ati ungiuga ati atiriri tha ici. Ndona daumira haha. Direct nginya mucie. Yes. Ngirisi haha 10 kana 15 kana 20 kana ile wena cio ri. Ndikaroka nacio hana ri. No anyita. Gekiona nona. Ugekiona nona ri. Wacoka muthuri agagwitaga kwira ihigera haha ri. Gera tu haha no ngeithi tungikwira kaundu ndina ko we uthiete. Oguo tu. Reke ngwire. Igakorwo ci -12. Iko ci -12. Yes. Tondu we anake saitani uria organizaga. Akuragira nginya andu angi. No gakora mundu ni makaundu kana arenda mwari ni kaundu kega muno. Unje kwenda mwari no riu hena andu angi meyumiria. Yes. Ukirete uguo kona kama watikia comoka na anyuaga. Anyuaga henesi. Ukamweteria ngima. Na nyamu ni ngiri nyanya. Nakana akaguoheo twiri akaigonengerwo twiri tugithie kunini akaguoheo tugitwiri igakinya inyanya na ndu. Yes. We -15. -15. Ni ukoragwo ngibanga tondu riu makorwo makibanga. Ona ni ukiraga ukona atiriri kiria wanyua hau ri ni uragikira mathabu. Kiria wanyua hau ri atire na thina ni ugacokia mbai tondu riu ri no ukione handu hangi. No anyita. No ukione handu hangi itha ni ukoya ni ukoragwo ringi na account kaka tugitaga gatiru ka tubiacara twaku ni haikagio tubia hau ukaiga ni ukoya hau ucokie ningi ce murata waku ndukiriga kumutira kundanira ndwendwo na gondu munene ugitaira focus
Ndona gondu munene. Ndona gondu munene. Ajita. Gwakia ri wega ri gwakia wega ri. Yauma wega mutwe wega. Athiruka wega ri. Ni gwambagia kuria na ndirathiaga ku. Ndikuinuka ndirainũkaga ri. Coka nguo mundu akiuga ati ani hoi ndahingicika. Ndahingicika muno. Ndahingicirwo hau anga ni ng'ania hau. Ng'ania nake arangorerera hau. Nake arangorerera hau. Ndarikia korwo tukuonana. Ng'ania nake tuikaikarite uyu haha. Nioka. Na marongire na muingira matatiganaga. Owe tawali na Nginya. Waririkana uranyurwo ni Nginya muingi ucio. Ugathuka mutu. Munyuru ucio na gukundire muingi ucio. Tondũ makĩra mũrata waku. Rĩa gũkundĩte. 50 ĩrarĩ handũ rĩ. Na ũrarĩhaga keci rĩ. Warĩhaga keci. Na 50 nĩ ciganagĩra wallet. Yes. Wega mũno. Na icio mũndũ ndarutagĩra gũkũ igũrũ. Ona mũndũ aruta wallet gũkũ na inamĩrĩra ũguo. Mbere ciendaga kondio ndio. Ũngainamĩrĩra ũguo ũkamenya nĩ gatungu. Ka wallet. Gatungu. Atara ũguo. Igũrũ nĩ iria nĩ 4,000. Ĩni. Agatara ũguo. Akamba akaneana 6. Ĩni. Yes. Icio ararĩha cash. 6. Yes. Akũnjanya mũgacokia mũhuko. O hĩndĩ nĩ wacokia rĩ. Mũhuko rĩ. Wanũga rĩ. Matonya mena kĩoi. Manaitirana. Athuri kwero atia kĩrĩgaine. Kainde mũikarie. Mũndũ rathiaga keno. Ta 50,000 ateta focus ta gũthũka mũtwe. 15,000 atirĩ. Ĩthirathi. Yes. Merira. Magoka rũcinĩ. Merira. Merirwa nĩ ũkonana namo. Ngwĩre. Wa mbere hena probability atĩ ndũkaroka wĩra. That is one thing. Yes. Okorwo ndũrĩ mwandĩke. Hena probability ndũkaroka wĩra. Kana okorwo nĩ ũkaroka wĩ mũndũ mũhĩngĩcanĩre mũno. Mũthiru piũ. Secondly, ndũgathiĩ keno. Ukapostpone uga ni ugathiĩ muthenya ũngĩ. No korwo ni ugathiĩ. Ni ugathiĩ wĩ mũndũ mũrakaru mũno. Yes. Mũno makiria. Ũkĩririkana ngiri ciaku 15 kambia kuga ati nakonda na njita. Kana ndinathio na kandira mũndũ kuona na muthenya ũcio. Nyinuke. Nyinuke hau na kaba igirekire. Ingĩrathie hau ndĩkirithie hau. Tondũ thirakĩaranĩria na mama ndĩkirithi. Well, na isi acio. Mwana-inĩ ũũ. And the brothers and sisters are the same of the same choir. Na anake aria. Yes, aria thika. Mohana thikacuba highway utwarana. Omwe WhatsApp group ile imwe. Utwarana. Oria mutwaranite. Yes. You are the same. Tondu warĩkia gũte focus kidogo tu no ũrĩrira nĩkanda kwĩra mũndũ wa kũhũra mbica ndendaga itherũ aca no kana andũ acio maithe nginya nĩacokeraga kana ahũra ũkona akamba gũ scroll nĩambaga kũrora iria digital akamba gũcoka na thutha akamba akona kana uma ũrĩa kwenda akwĩra coka hau tũhũre rĩngĩ tondũ nĩate focus. Yes. No rĩu ũkĩnyua mbia ciaku gũtirĩ gũcoka hau rĩngĩ ucoka hau rĩngĩ ũkĩtinda ũgetha thubu wa ngũkũ ina ikero biribiri ogathigina na mũndũ augĩrĩria kaigua ranunga njohi thigina ngwĩra nunga njohi tondũ arĩa maraikarĩirie thĩ nao nĩ maracokire maragwĩtĩirie ndũngĩkĩgora ũguo ningĩ tũcoke ningĩ atĩ tũtigaga ũinũke no nginya tũgwĩtĩrie ona ithuĩ tigũthoma tũthomaga tumanie hau 9:30 tugĩrwo ũhoro nĩ kerũ tukenete mũno tũrĩ andũ akenu mũno. Wate focus we na isi agĩtengera mũhano-inũ na anake arĩa athĩka you are in the same WhatsApp group. Yes. You guys are the same and maybe probably of the same mother. Yes. Na kwĩrira kũingĩ otiga kwaria gwĩ thimũ imwe mũndũ onaga ũguo wahũrĩrwo nĩ mũndũ mathaa-inĩ mamwe ũkarega kũmĩoya na ti na ũru ũgacoka kũmwarĩria rũciũ
Ukamona ndio nani ulaja taka waike bro. Focus. Yes. Focus. Focus my brother. Focus. Yes. Focus na business oraruta. Focus no ndo ciorenda gwika. Utekwenda mundu gugutenganisha nagu. Akoige kando kana mwana na mwena. Yes. Na tugitaria ici mwathie kuiya ri. Wakora Joyce ene. Focus. Mwathie kuiya focus. Iko nyita kwa utagitono. Safi.